Thank you for giikaro-ini gucirira kuhagurwo kwa Ngavana Nderitu Gachagua ciambiriirie wa keri rucini. Ngavana Gachagua gikinyia kiumbe mbere ya Bunge ya Seneti yothe. Na hindi ya miario ya kuhingura giikaro, Gachagua arekereirie maritwa ma ateti aria arakuruhania na kuhagurwo gwake. Thank you, Mr. Speaker. Kuringana na Ngavana Gachagua, muteti Ephraim Maina ni wokoretwo kiambika micemanio ya kwagika mitaratara ya kumwagura. Angi magwetetwo ni Gachagua ni hamwe na abunge Mbere wa Mbui, Kanini Kega, Kafado na Peter Weru. The meetings to plot for my removal were held at the home and under the chairmanship of Ephraim Maina. No kumana na mĩario iyo ya Gachagua, muteti Ephraim Maina kauga ati niandikire Bunge ya Seneti kenda gwikinyia mbere ya giikaro kiu gwitetera. Ona mũmbunge Kanini Kega niranĩire itanya riake kwenda gwikinyia mbere ya Bunge iyo gwitetera. Na njuga macio ni maheni na ngimwire arehe evidence ile ari nayo hau igoti-ini. Tapings yari nacio, photograph irio ile, no mundu ndakarehe maheni. Umuthe ndanauga ni twaire fairo. Koguo fairo ciake angikorwo ni akiri nacio ndireciria ni agikora fairo ciake kana ni arakirirwo fairo ciake iri kuo. Gavana gutiri handu ithuĩ turi twakorwo na giikaro gia gukorwo tugiciririra uria ukuhagurwo. Gachagua aracukirwo maitia matatu manene hamwe na ukiruku wa gatiba, uthiri moru wa ofisi na kwaga gwikira kirore budget ya kaunti iyo. No matatu macio ni areganite namo agitetia uteti wa githurano kia mwaka ukite. The first meeting was held on 22nd April 2016 at Green Hills Hotel with a specific agenda to plan on how Governor Nderitu Gachagua would be left out in the leadership of the proposed Jubilee merger and to discredit his performance by any means possible. Mzee na yothe rĩngĩ atatu ana nĩtũgũcemania na tũkĩoya ineri oria andũ macemanagia no tũcemanie no gũtirĩ handũ ndĩndabanga atĩ nĩ mũcemanio wa kwarĩrĩria kũbuta Gachagua wĩra. Ona Bunge ya kaunti ya Nyeri ni ikinyiriirie murugamo wayo mbere ya Bunge iyo ya Seneti iri yothe thutha wa Bunge iyo kuregana na itanya ria kumbwo gwa kamiti ya mwanya. Kugerera wakiri wao Charles Jega, Bunge iyo ya kaunti ya Nyeri gatitithia ati mitaratara ya kuhagurwo kwa Ngavana Gachagua ni yarumirirwo. There was an intentional non-disclosure of this very substantial amount. The reasons given, and you will see in the response made by the governor, are simply that I did not consider this to be capital expenditures. My constitutional rights were denied and I seek justice from this August House. No mwena wa Ngavana Gachagua kauga ofisi yake ndiahirwo kanya ga gwitetera mbere ya mutaratara wa kuhagurwo kuhitukio. Ajumbe 32 niyo mahitukirie kuhagurwo kwa Ngavana Nderitu Gachagua. I am confident I will get justice, and as you look through these charges, you will find, Mr. Speaker, that these are issues of operational nature. Ucio ena muthenya wake wa gucokia ciuria iria ciuritio ndeto ici ingi cia gukira guku ngiririba-ini ri ni atigane nacio ni acokie ciuria iria irorio. Ndakorwo Green Hills Hotel miaka 3 mithiru. Ngavana Nderitu Gachagua niwe Ngavana wa mbere gucirwo ni giikaro kia Bunge ya Seneti iri yothe uriria thiete na mbere na gutithirithia ati ni uteti ukungitio hari kuhagurwo gwake. Na thutha wa ciikaro ici Bunge ya Seneti ina kahinda ga thikũ 10 kuruta riboti ya kuhitukia kana kuregana na kuhagurwo kwa Ngavana Gachagua. Grifotera Inoro TV ritwara kuna Macharia wa Gachuru.